Ritho kwa ritho. Ingekuwa si impeachment, amungeita watu huku. Mundu kwa mundu. I have never seen stupid MPs. Akenya macemanĩtie na gĩcunjĩ kĩa atongoria ao kũruta mawoni igũrũ rĩa mũbango wa kũhagũra mũnini wa president. Mĩcemanio ĩtonekaga kaingĩ makĩria kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ya mumo yatabanirio. Mũcemanio ũrĩa woete mwerekera mwerũ, mũingĩ ũkĩhũthĩra rũthiomi rũtarĩ rũcunge kuonania mathirĩ na atongoria nĩ kũhũndũkĩra mawĩra matarĩ na bata na gũtirika marĩa magĩrĩire gũkũra mũingĩ moritũ-inĩ matiganĩte. Vijana tuko njaa. Kama wazee wetu wameshiba wanapiga siasa za upuzi, sisi tuko njaa. I have 2 degrees from University of Nairobi, lakini sina kazi. Hakuna kazi. Ni vile tu mimi najikaza na chama network kidogo kazi ya mgono. Wengi wanasema hii serikali ni yetu kwa sababu mimi niko chini ya Kikalenjin, lakini mimi nawaambia kweli hakuna kitu huko, kimekauka. Isipokuwa tu siasa hapa na kule, wananchi wamekuriwa na taabu. Tuna wanafunzi wetu saa hii wa university wanalia juu ya fees. Kuna hii saa hii kitu ya hospitali haifanyi kazi. Akenya manyitĩrĩre atĩ matahirwo nĩ ciĩranĩro iria atongoria ao marutire hĩndĩ ya kambeini iria thutha wa mĩaka 2 maremetwo kũhingia. Akenya maroiga atĩ njĩra ya mũmwe ya gũcokia bũrũri mũkaro nĩ kũinũkia atongoria othe hamwe gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩerũ. Nguvu zile wanazoziweka za kwamba Gachagua aende nyumbani, wao wangezipeleka parliament wakasema ya kwamba tatizo ambalo liko la Adani likaweze kutatulika. Wakimtoa Gachagua kutapatikana madawa hospitali. Wakimtoa Gachagua kutapatikana watu wale wajenzi waliuawa, watapatikana. The priority ni kuimpeach Gachagua ama ni kuturudishia our old funding model. Our priority ni kutuambia mambo ya NHIF na hii mambo ya transition to SHA which have conflict of interest with the government. Mũingĩ ugĩte atĩ marakara marĩa ũtemanĩtie mĩcemanio-inĩ ĩno nĩ wũira mũiganu atĩ mathirĩ marĩa macũngĩrĩirie mũng'ethanĩro wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna mahithĩtwo handũ ngoro-inĩ cia Akenya na marathiĩ na mbere na kũimbaimba tondũ atongoria mahana ta matathomire ũndũ na hatirĩ ũndũ mũnene mareka kũhoroheria andũ thogora wa mũtũrĩre. People are supreme to power. That is blackmailing us. Kama vile John Cena, kama umewahi wrestling, vile anafanyia watu namna hii. Munaona vile anatufanyia namna hii. Mĩcemanio-inĩ ĩno Akenya maratara atongoria ao mathare mweke ũrĩa ũtigarĩte kũmatungatĩra handũ ha gũcoka gĩthiũrũrĩ-inĩ gĩa ũteti ũtarĩ na umithio gũtekũmakania kĩama kĩrĩa mũtongoria akoragwo nakĩo kana mwahũ wa ũteti ũrĩa ekuruhanagia naguo. Wametudanganya, uongo zimeisha kwa diary na wakati ni huu, waende wote nyumbani. Makiuma mũcemanio-inĩ wa mũtaratara wa kũngania mawoni igũrũ rĩa mũbango mwarie wa kũhagũra mũnini wa president Geoffrey Rigathi wa Gachagua, gĩcunjĩ kĩa aikari a Nairobi kĩrĩa gĩkinyĩtie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kĩrehoka atĩ atongoria nĩ mathikĩrĩria to mawoni mao igũrũ rĩa mũtaratara wa kũhagũra Rigathi, ĩndĩ nĩ nginyagia maũndũ marĩa mangĩ maramahutia makonainie na ũtongoria wa thirikari ya President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas mwena wa Lang'ata kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.